Uthiete na mbere na kwirorera Kameme TV muthengi wa rurire ino ni tafarira yari kiratha tukaga rucini muthenya wa kiumia muthenya wa mwambiriria kiumia giothe kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano niguo tukoragwo tugikurehera tafarira ino nije tagwo Ndungu wa Mburu na twitina ria gukorwo tukeriria maundu maria marathie na mbere thiini wa bururi muthenya wa muthe ni muthenya wa mwanya tondu niguo muthenya uria tukorwo twina mahoya ma bururi ma rucini nimo National Prayer Breakfast megukorwo mekuria the mukawa wa Safari Park na ndio kana no tukorwo twina mbica icio cia Safari Park nigetha tukimenya uria kurathie na mbere kuria tondu ni tukoretwo twetereire mutongoria wa bururi akorwo agithie ku Safari Park nigetha agitongorie bururi kuhoera bururi uyu witu na gukorwo tukirugamia mahoya muno ihoya ria thayo tondu turorete handu hakoragwo he tricky muno kana hakoragwo he no tugire ni ihinda ria kahindi meruka tondu turorete thiini wa githurano na giki nikio githurano kiria gikorwo gikinene muno na gikorwo gikiagoro muno kumagia riria Kenya yagiire wiyathi koguo ni undu tugukorwo turorete na hinya muno tondu tutari na ngai twita bururi wa Kenya tutigukorwo tuthiete kunene muno twina ageni aitu muthenya wa umuthi ageni aria twina haha twina mothi wa muthiura twina mushimua wa Kieni kanini kega na twina Bishop Jeriki Farafara neo mara twi haha nigetha tukiaranirie tumenye maundu maria marathie na mbere tugukoretwo tukithie na mbere tugirwo mothe tugwika maundu kiundutho hanini tuguthie turorete magatheti tukiaragiriria maundu maria me haha ni tondu gwakinya kuria itha hindi ria mutongoria wa bururi ukorwo akinyite kuria Safari Park no tugutwara imwe kwa imwe nginya Safari Park nigetha ugithie na mbere na gukorwo ukimenya maundu uria maikaire Tenda kurora gatheti ino ya Daily Nation. Gatheti ino ya Daily Nation onayo yaririirio horo ucio wigie ungumania na gukorwo ati mutumia gwitwo Anne Waiguru ni nerare report ino ya PAC na report yo irakorirwe kiuga ati ndagiriire gukorwo agitikirio gukorwo akinyitirira kana gukorwo akinengerwo wabici ya muingi wabici yothe ya muingi ni tondu ni akuruhanitio na ngukumi uria yari kuo ya NYS na uguo niguo kuragituikire muthenya wa ira na haha thutha wa gatheti ino ri kana karatathi ga thutha ka gatheti ino ya Daily Nation nako na ni ngwenda twariririe horo uyu tondu no horo wigie mbeca ni kariririo horo wigie arimu na arimu gukorwo ati ni manjiririe ngucanio ingi na andu a TSC kana kiama kia andiki a arimu kamiti iria gikoragwo yandikite arimu niyo PSC na ni maugite ati TSC kana mundu uria wita Secretary General mwandiki munene wa kiama kia nati ni ugite ati kiama gia TSC kana kamiti ya TSC ni koretwo igikungia wara uhoro wigie gukorwo makiriha marihi maria magirire gukorwo makiriha arimu tukorwo tukaririria undu ucio oro riu no reke twambe tuwe thimu tondu nderwo kwina mundu uratuhurira thimu Kameme TV hello ere kamwathi mwathia haha ndukigeithike amugeithika muno twageithika muno witagwo atia uratuhurira kuma ku tagwo James James amugeithia kuma Korogoco kirege takwira tongoria diito utiga tukihoya thayo twina guo na waragiire moko-ini ma andu Ngai ni atuhete thayo koguo no ndimerire magerie kuoya kuma moko-ini ma andu acio mararegana guo atethia magerie kuoya kuma moko-ini ma andu acio maregana na thayo tondu tuhetwo thayo ni Ngai no ni andu anini mendaga kuthukia nio mendaga kuharagania tutigai gutira tugithia guthenia Ngai atuhe thayo na ni atuhete uguo ni mathie maoe ni ngatho muno James ni undu wa thimu yaku no geithia andu Korogoco reke tuwe thimu ingi hello Kameme TV hello horo waku ni mwega pia nie njitagwo Ndungu wa Mburu we witagwo atia ni tagwo ni Mugai kuma Gitiha uguo ndagutwira atia rucini ruru ndenda kuga atiriri katiba ya bururi ri yugite you are innocent until proven guilty niguo so Miss Waiguru na ciake magwetetwo ri matiagirirwo ni kugirio kurugama igoti rire kwore gatua cira wale ni ngatho muno ni undu wa thimu yaku na tugakwenda muno sawa reke tuwe thimu ingi hello Kameme TV
Ndamukwana atia. Gutire na uru John Beneza horo waku. Kene John Beneza kuma na Kurwe. Nagwire ndungwa mburu maundu magu ni mega pio. Ne gatho muno ni Ngai. Uko na kuutie na urwe. No atimenya to akihurukia Robert wa au simuhunjio re guko gachuga. Kwa uke munya wa rushunda family ya Robert wa bi pastor. Makigena pole tukimugurukia rucio. Na tumere Ngai witu ameke wega na magirie maithori mao. Rĩu rĩ reke ngwĩre bũrũri nĩ wenda mahoya tondũ wa maũndũ marĩa megũgina ithuano na maũndũ marĩa mangĩ mekuo rĩ ũndũ ũrĩa wa bata ndũng'ũ wa mbũrũ gũtarĩ mahoya gũtirĩ maũndũ mangĩthiĩ wega na bũrũri ũtarĩ na mahoya rĩ bũrũri ũcio ndũthiaga ndũkoragwo na mwerekera mwega ũguo nĩ njuge kũgina kũrĩa atongoria nginya arĩa mararũgama na arĩa meho andũ magĩrĩire kũnyitana na kũgĩa na mahoya nĩgetha bũrũri witũ ũrũgame ndĩrĩa maũndũ maingĩ ndũng'ũ wa bũrũri na tũgacokia ngatho mũno John Beneza na nĩ ũndũ wa gũkoragwo ũgĩtwĩrorera o mũthenya na gũtũhũragĩra thimũ oro mũthenya ngwĩciria nĩ akorwo akĩrenga thimũ nĩ ngatho mũno John Beneza nĩ ũndũ wa thimũ yaku tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri na mũno ũhoro ũyũ wĩgiĩ rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania na mahoya tondũ maũndũ macio merĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũgũikarania thĩinĩ wa bũrũri Mheshimiwa he point gũkorwo ũkugaga nĩ ndiramenya of course tondũ hakĩingĩra maũndũ maingĩ na no wega tũgĩcokerie ngatho acio maragĩtũhũrĩra tondũ nĩ gũkĩonania kũrĩ andũ maratwĩrorera na nĩ maragĩtũthikĩrĩria nyende njuge ũhoro wa ungumania ona ti hĩndĩ wa kĩambĩrĩria tondũ nginya ona hingo ya Jesũ rĩ no kwarĩ na ungumania na Jesũ mũndũ ũrĩa wamũkunyanĩire rĩ arĩ treasure wake na nĩ Judas koguo nĩ ndeto tũkoretwo twĩ nacio mũno na gũtirĩ mũndũ ona haha ndĩreciria ona panel no tugĩte atĩ arĩa mekũĩirwo matikarũgame acha niĩ ona ndũmĩrĩri ĩrĩa njugire atĩrĩrĩ nĩ torĩa kwĩragwo buyer beware atĩ gĩkĩ ndũgĩkĩgũra no ũmenye kĩna defect ĩno andũ aya marĩtwa mao magwetetwo rĩ of course nĩ marakĩrũgama matũra mwanya andũ magĩthura mũndũ ũcio rĩ nĩ wega maikare makĩmenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ekũĩirwo na nĩ njugire kũngĩgakorwo hihi nĩ gũgakorwo kwĩna ungumania mũtigakiuge atĩrĩrĩ tũtiĩkĩte atĩa tũtiamenyete ndeto na ungumania unfortunately nĩ cokaga ningĩ kaingĩrio ũteti mũno tondũ one nĩ kũrĩ andũ mendaga gũceto nyamũ ciĩtagwo political scores kũrĩ mũndũ gũkaigĩrĩrwo kĩũndũ tondũ hihi na nĩ ndeto icio nĩ ciũkaga hingo ya campaign hingo ciothe mũndũ aigagĩrĩrwo maũndũ marĩa ũtarĩ wona ciũkaga ũkaigĩrĩrwo ũkerwo nginya ũrĩ wa ndawa ũkerwo we ona ũrĩ wa mũngĩki for example ũkaigĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno no ningĩ nĩ wega akenya makorwo magĩthathaũra kũroraga ũma kĩhoto harĩa kĩrĩ na fitina mwanya no ningĩ mbara ya ungumania bũrũri ũyũ witũ agĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere no nginya ĩhũranwo nayo completely oguo tũraheo example ya Singapore angĩkorwo bũrũri witũ nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere no nginya tũhũrane na ndeto icio tuge atĩrĩrĩ every year rĩu ũngĩtara nĩ kwĩragwo atĩ harĩ bilioni ta 300 ithiaga na ndeto cia ungumania angĩkorwo bilioni 300 ũngĩrora barabara ya Thika Road rĩ Thika Road yakirwo na bilioni 27 ũngĩtara mbeca ta icio itarĩtwo bilioni 300 rĩ ingĩaka Thika Road cigana 10 ũrore mbeca iria itwarĩtwo county tondũ rĩu ungumania ũrĩa ũrĩ kuo rĩu ona ndũrĩ national government ũthiĩte kũrĩa county level na nĩkĩo ũrona everybody rĩu mũndũ okĩra kana mũndũ eigua nĩ mũndũ arenda ũgĩte tondũ areciria atĩrĩrĩ watuĩka MCA na ndĩreciria ndeto ici MCA ndũĩ tene marĩ makanjũra na kanjũra nĩ oĩkaine ona ndarĩ ngari na kĩ no rĩu MCA rĩ ũrakirora ũguo ũkona atĩ nyũmba irakunũka ta makuno tereke twĩ thimũ ingĩ ndakaninĩrwo nĩ credit tondũ hau ĩyo nĩ point njega mũno ya gũkorwo atĩ ithuothe mũndũ wothe okĩra ũreciria mũno ũhoro wĩgiĩ gũthurwo no nĩkĩ kĩratũma mũndũ athiĩ agathurwo reke tuoe thimũ hello Kameme TV hello ũhoro waku nĩ mwega mũno wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ njĩtagwo Njenga kuma Isiolo ũhoro wa Isiolo nĩ kwega biũ
tuna thayo muingi muno. Na tugacokia ngatho muno ni undu wa horo ucio. Ukwenda kuga atia? Yes? Ukwenda kuga atia Njenga? Ukwenda gutwira atia rucini ruru? Ngwenda kuga atiriri. Tuhoe hatari itheru. Karufurio ni manura da mahoya. Kwanja ndo twa election. And after election. Tondora mararugama amwe mena different minds. Agina mende kukona haro. Hello. Ni ndirakuigua na hora horie volume ya TV yaku Njenga. Ndamenyihanyihia. Nigetha tuiguane thie na mbere. Niko ndauga tuhoya hatari itheru. Nigetha bururi tugie na thayo. Tondu bata witu munene ni thayo. Niguo. Nikiongoria na muhunjia kana andu othe twetigirite Ngai tuhoe. Ni ngatho muno Njenga no geithie muno andu a Isiolo. Nikugeithia muno andu a Isiolo. Reke tuge thimu ingi. Hello, Kameme TV. Mr. Ndungu. Horo waku? Wana atia? Gutire na uru uri okuo. Wega waingira mwana ningi wa Thika. Ni wacemania na munyere wa waya. Kari mwana wa Thika. Ukwenda gutwira atia munyere rucini ruru? Geithĩria ageni acio itũ hau. Maya nĩ makũigua nĩ mageithĩka. Niĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ ndĩmũingiuga rĩ. Bũrũri rĩ. Nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Koguo niĩ ndĩraiga o mũndũ harĩa rĩ. Thayũ. Thayũ mũingĩ biũ. Nĩguo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku Mũnyire. No geithia andũ a Thĩka mũno mere nĩ tũmendete mũno. Na nĩ makenaga mũno mamũroragĩra mũno. Nĩ ngatho mũno. Reke tuge thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Ataka kuongera na Mboro. Ndĩ haha. Man Mboro. Ndĩ na ũru kwana atĩa? Ndĩ na ũru nĩ ndong'ania ndĩ haha Thĩka. Ngarana. Ndĩ na ũru. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Ngarana? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Ati ũhoro ũcio wa ungumania ũtige kũingĩria ũteti-inĩ. Tondũ korwo nĩ marenda ũrorwo rĩ. Mangĩrarorete andũ aya matanerũgamia na mũndũ atanaitanga rĩngĩ mbeca ciake agĩthiĩ kũhoya kura. No rĩu andũ aya nĩ marĩkĩtie gũkora mũingĩ na mũingĩ ũkamaigua. Tuga rĩu tweterere mweri 8 Wanjikũ agecagũranĩria hĩndĩ ĩyo. No mũthĩ twathiĩ kũhurũkia mũtumia ũrĩa. Ona ũmere Ngai witũ ameke wega na mahe hinya mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Nĩ ngatho mũno mageithie mũno. Thank you mũno. Ndugu mundu amemerekia wega watuika mumemerekia wega turi na ndireciria hau no kono ho nawe werekeire ri wamemerekia wega na wamenyeka muno ri ndituraritio guo kanini mundu kuria kungi ngukuigua ri nguigua ni waruga magitikia bunge waina rwimbo rwaringithia rwa hiti wega biu ri kundu kuria kungi next ni bunge wahunjia muno ta bishop haha kundu kuria kungi kumuigua ni akirugama bunge waiya muno kana wendia dawa pio panado na icio ingi ciothe kundu kuria kungi tukuigua ugithii kurugama ni bunge tugakiuria atiriri kai bunge no andu magiraga kina ni riu turate sense ya kana meaning ya bunge gutongoria niki na nikio rona andu mundu agithurwo ugathurwo tamu ki imwe na kuri marenda tamu imwe tu nigetha oke we asanitize maundu make ndeto ciake ciagire ona age kurutira wira andu wira tondu ngiuria andu aingi mararugama gite kia bunge umurie wira wa mubunge niki 90% matiyo wira wa mubunge niki tondu wira wa mubunge na ni wega hingo ciothe na iri ho gatiba-ini ni guthondeka mawatho na ni oiguire mwathia kiuga ni abunge igana makoragwo muthenya tugaga uguo watho wa mubunge kana wira wa mubunge number 1 ni guthondeka mawatho wa keri ni kunyabara indo cia muingi na ni wetagwo oversight toguo tukoragwo turi committees wa gatatu ni representation no ungeigua andu aingi makiaria uhoro wa muingi maugaga ni ndeto cia guthie mathiko ni maundu ma kunyitanira harambe maundu macio mothe maria matari wira wa mubunge na ndireciria haha ni hari kinya handu mundu akamenya atiriri riria wathurwo ri mubunge kana uri mutongoria ri urathurwo nigetha uthii ukarutire andu wira no riu kuringana na Kenya haria akinyite mundu wothe ndiramaka muno ni makite biu tondu rona mwanake wa miaka 22 kana 23 akirikia thukuru uguo kundu kuria arenda kuingira number 1 ni bunge tondu ni arona atiriri for me to make it in life no nyingirire bunge eto ni aronire MCA urathuritwo na hau agithie maguru iwe na ngari ithatu na ina nyumba nene muno
na ndoe mbeca ici kuria iria kire atia iraumire kugo nake ni arenda kuingira ngauga handu haha hena gwati na ngeciria gaka ni kabambo na gakubatara cindano tugutura uguo kabast mwathina ukire muthuri wa kanitha weri turarehire nginya mundu gwitwo wa Bukala kuria EACC nigetha tuone kana eno divine intervention ne gukiruta wira eto twarite bishop tukamwera riu tunyitirire ugitwethere andu aria mena ungumania kanitha na tondu riu nitwakingiria kanitha thiini wa maundu maria tugikaga na thiini wa katiba itu nitukiugite ithuĩ turi andu etikia Ngai ri kanitha nayo ri tungimirora wega ri ni iratuteithiriria gukorwo tukihurana na maundu maya ma ungumania uria kwagiriire na ni jaragia ngona the controversial uhoro-ini uyu tondu ni njugaga maita maingi na ta muthuri wa kanitha na koguo nikio itatuikite pastor kanitha hena separation ya state na kanitha na ni njugaga muthuri toyu etitwo ni Ngai na mwito wake wa Ngai ri ndungirina no mwito wa andu kuru ndungitwo ni Ngai utuike bishop utuike archbishop ucoke utuike riu ni ugwitwo ni andu thiu kamarutire wira wao ni nyonaga yo ni kwi demote ure demote na riu mundu ta tocio riu wa gweta atuikite ni akuma gitio kiria arahetwo athia akahakwo ndoro ni EAC ngona wi mutino munene muno na nikio raiguirwo na ngiuga andu gi siasa ungiona mundu wothe wititwo ni Ngai atuike muthinjiri Ngai acoke aje kwenda gutuika mubunge ni kurorite njira as far as I'm concerned tondu mwito no wa Ngai na wathi gucagurwo ni andu ugwi demote niki there's no reason kanitha yagirwo gukorwo the salt chumbe na light kanitha yagirwo kuonia andu kuria twagirwo guthie nigetha mo bishop toyo na hunjia aria angi na atongoria othe aria kanitha magiriirwo gutuonia uria Jesu angienda wikike na maikare maisha mahana uguo nigetha makorwo tari gicicio tureka atia turerora nakio riu magioka maingire bungeri maingirane na ithuiri hatiri undu mangiota gwika atia gukorwo maratuonia tondu mena a big calling ni uraririkana ibuku ria ritago ria maundu ma tene Second Chronicles chapter 7 Solomon aka nyumba ri mfalme ri ni etire mahoya ma bururi Solomon tu watongorie mahoya umatongorio ni makuhani ni andu aria metitwo gutongoria mahoya no he undu umwe wekikire murito muno tondu ni kwagire message ya kuga ati andu aria othe ndiuka guhota kuga ni guhota kuga na Gikuyu andu aria metainwo na nie magika maundu maigana matatu they walk away from their wicked ways, they call upon my name na my Elisha's before me na merire yes na merire no mendagire gutaura na Gikuyu na Gikuyu na merire repentance nego kade maigwe. It is important to kuona mahoya ma bururi. It is important to menye kanitha-ini andu kanitha-ini agirwo kunyitira bururi uyu mwena from that angle no makaturikane muno he maundu Ngai aroria twike na kiuria kire turoria nguria ni atiriri ni tureka maundu macio Bishop o mwaka tuthia Safari Park tugukorwo tugikorwo na mahoya ma bururi na twikuo muthenya wa umuthi ni mateithagia njugire atiriri ngoro cio ni horo mwenene wa andu kugia na sense ya kuona ati ni kuri handu hangi he hinya ungi thini wa Ngai mahaya macio menda bata muno no riu kuringana na uria muonekanire na muthiire kana approach iyo no engito utigano he kigo kuritie mbere ha woria mweshimiwa atiriri guthiagwo ni andu anyinyi niki woiga ati kautangithia no nyi kandu handu ni ndikwenda kwari horo cio no ni nguga atiriri ni undu mwega ori urikwo uri ohana aikon kora gwetwo Ngai wa Israeli Ngai uria tukioi tiuru uguthie andu tacio mage na sense riu kuria na atiriri mahama woria ri ni marateithia kindu riu hau niho point tukwenda kwariria muno hau
njuge atiriri iko depend nane ya marathi kuhoya na ni njugire atiriri 2% bururi thina wa wothe mweshimiwa na mwathi na andu aria angithe maturera irahare bururi wa thina wa bururi wothe wi thina wa andu aya matuigite ni mathurwo ni maruta wira na maheo bia cia thirikari 2% only how no horo wothe uthukiire na to mathiaga Safari Park ndigura ekwira na niyo muthi niyo mekuwa ingi ngakioya ati ni no hoire atiriri ni wega magikwiririe no ngai akimaririe no makeneane hari ngai toguo hagwetwa atiri ati ndi andu akwa makagomana hamwe macari uthio wakwa seek my face tondu muthi ngwihoka atiriri we are seeking macari uthio wa ngai macoke merire hau no ingera kwaria kwirira ni undu munene muno tondu kwirira ni force ingarwania bururi economically politically life wise muturire kwirira ni undu munene muno tondu ni gutiga maria mundu arekaga about turn around utige how ono muthi ni hongo hoya atiriri maundu mamekwario tondu ni mega hara mekwario muno ni mega muno ri ngai ateithie andu aitu magie na kwirira kuma iguru nginya thi acio me Safari Park na aria turi nja bururi ureho sense of repentance na ninguga twaima mucamanio ucio ri tuthondeke ungi riu ucio kwiragwo wa andu othe tuthie tukerire na twirire nama mbere ya ngai kwirira ni atiriri mundu agweta maundu maria kwirira ukamba ugetikira mahitia maku tiki mungu nyogu ati repentance na handu hako imoro ha tikuga sore ya murenge ti no ni maundu mero maya nimo maya tari rukuona uguo he kwiragwo horo wa andu taya magwetetwo ngathiti-ini njugire mbere ni uru muno ona kumagweta riu hindi ya siasa tondu sense iraiguikana ri ti mahitia mariguika riu andu marona tari siasa of course ni siasa na muno ya kwidefend mwakiona ndareho wiki iria ndareho mweri uria kwina siasa nira kugatiriri repentance andu aitu a Kenya nayo niyo ndawa ningiuga the highest dose iri guka Kenya ri ni twirire no mehia merone maya ni tucokani ni nguhoyo ndungi mwaikara thi kuria bunge kwaririo ati bunge ino yanyu thikare gukihota kari tuge na referendum tucokere gatiba icokero tumirore riu wega biu to ni ndari umwe waria ni ndongoretie no nadia na turagwo ni muraiga katiba ndigoke aca iyo ti ari point itu ni ndatongoretie tu na ariangi ni ndari on front line twigaga atiriri maundu mamwe ta maya ma devolution iri wathii kunengera andu bia wa maitira hau itire na guidelines itire na ki ona ringi kigirwo mbeca hau ri no kuria of course andu kuria marite ha tucokere ringi katiba na hau ha supremacy ya katiba he andu haitanire na niho ni ndarugamite muno horu muno ati dini onemwe ndikagwetwo thini wa gatiba Christian ro muragweta caci ndireho no ndini engi ni agwetwo maita matano na let me tell you spiritually na ngwaria with the spiritual authority let me tell you what happens dini engi ikiwa thini wa gatiba irehaga supremacy kana uhoro wa spiritual kuhatiriria gwatha aria othe methini wa under that katiba nundu ucio gwikira ndini na au ni horu muno ni thengio riko turende vi Christians iukira ihenya twambe hamwe na mehia macio mangiri ona hau ni hako he meja na tugathithwe tukorire mundu hoya ri ngai acokagia maita matatu
nä wekaga må no må thä nä wandehera andå a kanitha erä na wanjiga gatagatä rä u makä hä tå ka nä maraingä rä rwo nä maroho kidogo kidogo nä kå rä ngai agakwä ra no akwä re aca kana acoke akwä re eterera na rä rä a må ndå athiä kå hoya må ndå ahoyaga mahoya make ona må ndå wothe å gå thiä kå rä a gå tirä mahoya atä ma jumla aca tuhoyaga o mundu mahoya make na ni njuge ati Ngai ni acoketie mahoya maitu tondu ngirora bururi wa Kenya ri ukoragwo huana rurimi ruria rukoragwo ruri gatagati wa magego na tutirumagwo ni magego ukamenya ati turiganitie na bururi wetagwo Shumari mwono uyu ngenaguo tukarigania na bururi ugwitwo South Sudan andu matoi thayu niki no ithwe guku twina thayu tiga ringi riu tukizizi twahana haria turia tutakiagaga njuge Ngai ni endete bururi uyu witu wa Kenya ni acokagia mahoya maitu na ona kugikorwo kwina challenges igire ithatu haha bururi wa Kenya ni witikitie Ngai ngugiriria kiria guikiria bishop ri mahoya maya ma o mwaka ri ni he undu wonaga we magicenjia ni macenjagia na niho na nikio ndakwira anja ikorwo ithatu na oje ciukaga kuri mundu o mundu ti ati ni ke undu ati tondu kwa hoyo muthi ati rucio tuone kiama acha ndire ati economy kure rucio kuma rucio acha guthiaga kahora na ni njuge tondu ithwe bururi wa Kenya turi ahoi Ngai ri maundu macio ni tumonete na either kuri bururi kana kuri individual wakere ugiririkana president mathurwo mena deputy president mekire undu utare woneka thiini wa thi ati president mboto cia borithi ire haria mbere irugamite president na deputy na spouses yao magituria maru undu nginya chief of general staff neremetwo ni gwika ona of course ni amagere tondu rire aroria atiriri uwe wo tondu aturia maru ri ni borithi no riwe nda menyaga atiriri ti borithi araturiria maru president aturagiria Ngai uri uri mwe kuguo ri tondu tongoragio ni president na deputy president metikitie Ngai ri ithuĩ na nĩ ngwĩrire nginya mbunge gũtirĩ kaũndũ twĩkaga tutambite kuhoya we no we wagwirwo ni thimo mwecimiwa ketu tu thimo na gathirwo ni credit tsoke tu thina mbere ketu thimo Kameme TV hello ndumwaburu oro waku mwega muno no ucio no atuhurira kuma ko ni ngura kwathika ngura umothe ndare mwone kumenya thauti yaku atia ngura oro waku ni mwega muno niguo ndarigwo ukona kuga atia umothe ngura ngatago kigo oro wa mahoya nitokegirwo tunyitanire na mutongoria agitongoria horo iginya mahoya ona gitagwo ni gukorwo tumumbite thutha kana twi mbere yake nigetha bururi uyu tukorwo githi na njira njega tuhoera muno hari uria nikenda muno nginya makanitha-ini twathie ni iguaga kwina tuhigie kuhoera bururi na mutongoria wa bururi ni tukihoera nigetha bururi ugithi na mbere wega na makiria muno asa kuhoya ri we ni ihoya ririku tiga tondu he muthuri ungi wahura thimu atwira ni turathumbura Ngai na gukorwo tugitinda tugitie uhoro wa thayo na thayo twina guo we ngura ri ni ihoya ririku ungiru umuthi ugukorwo ukirugamia uhoro wigi bururi uyu witu na ndukauge thayo no waugwo ati ni kuingirugamia ni ndiroria atiriri ihoya riaku ri tondu umuthi ni muthenya wa mahoya ma bururi ri ihoya riria ungirugamia we muthenya wa umuthi rigie bururi uyu witu ni ririku nitago ndugugwa hau kafere tago ni gukihoya makiria muno matuyumiria ha ndagika ya muico ri ona hena bata muno ni ndu wa guteithurana aya ni ngatho muno ngura no geithie muno andu athika niguo thank you aya tuwe thimu ingi Kameme TV hello horo waku Ngai waiguika tori otoro ndire toro mutongoria ndangikorwo toro niki nawe baba kaita maka muno riu onanie atere witagwo atia no ratuhurira kuma ku gitoro mheshimiwa wa Rika wa Nango kuma na Ivasha itura ria ritu ni ngatho muno ni ndu wa gutuhurira thimu kwenda gutwira atia rucini ruru ngwenda kuga atiriri wa mbere ni thengio ni ndu wa mbere ti rathi na mbere na njuge mahoya ni kuri hinya thiini wa mahoya na njuge ni wega ni ndu wa mutongoria wa bururi na munini wa kira matonirie ngerekano njega na mahoya ni mari uhotani munene no njuge atiriri ni gukwenda kuroro uri mahoya marahoya na njira iriku ni mukristiano na mahoya ni mateithagia bururi muno
na muthenya ta wa muthiri ni muthenya mwega wa kugarura bururi no aria mathi kuhoya ri mathi kuhoya kana mathi kugoma na moimite ku ni kuri kwihariria ni undu wa bururi na Ngai no atwore turi iguru matu-ini nĩ njega thĩinĩ wa ibuku ngwĩciria rĩa Isaia mũtungatĩri nĩ ekununga akĩonaga twambararĩtie moko maitũ maiyũrĩte thakame nĩ tũkwenda tũgetheria tũkehinga kũrĩa na kũnyua mũthenya wa mũthĩ tũgĩthiĩ nĩguo gwakorwo na breakthrough nĩguo kĩrĩa tũrenda kũhoera bũrũri-rĩ gĩkonekana nĩ tondũ kũrĩ andũ mathiaga for the sake ya gũthiĩ no ngĩmũria maana ya gũthiĩ-rĩ matiramenya nĩkĩ mathire gwĩka kũu matiramenya nĩkĩ mathire gwĩka mathire monekane TV-inĩ mathire makenia andũ ao tondũ nĩmonekana nĩ mathire no ngĩmũria maana ya gũthiĩ kũu ndangĩkwĩra nĩkĩ. Nĩ ngatho mũno Mũhesh na ũgeithie mũno andũ a Naivasha ũmere nĩ tũmendete mũno. Halo Kameme TV. Hello ũhoro waku? Kwa mũno nĩ Sonko Kinyozi ndĩkeno Sonko Kinyozi. Keno utina kaulu Kameme TV turamemekera raude dikiria gethia tongoria cio. Nĩ mageithĩka nĩ marakũigua. Ukĩngĩra thĩinĩ wa ndege tujugia atĩrĩrĩ. Yes. Ũmũthĩ nĩ mwatũ tũreithio wega biũ tondũ nginya ũhoro wa mahoya mau rĩu mũkĩarĩrĩria rĩ. Nĩ megũtũteithia mũno ta bũrũri mahoya mau megũtũteithia ũhoro wa rĩrĩ. Ũhoro wa thayũ na ũhoro wa ng'aragu ĩkuo rĩ. Ona mbura nĩ kĩrathimo kĩnene mũno tondũ mbura ũguo yagĩte nĩ ũrehete ng'aragu mũndũ witũ. Nĩ ma. Koguo mahoya mau nĩ tũkũhoya Ngai akĩigua mbura agĩturĩrie. Ihoya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Sonko Kinyozi nĩ rĩrĩkũ? Nĩ ihoya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ ingĩtũkorwo ikĩhoya Ngai ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Bũrũri witũ wa Kenya rĩ. Kwĩna ng'aragu rĩ na to bũrũri witũ wa Kenya rĩ. Agerie gũtũririkana na mbura. Na rĩrĩa rĩngĩ ingĩtua kũhoya rĩ. Thayũ mũno tondũ thayũ naguo nĩ ũbataranagia mũno. Na gũkũ mũno ngethira mwecimi wa kanini kega hau no mwere tũmwendete mũno no ngethira andũ othe akeno. Andũ othe akeno handũ hothe mũrerorera nĩ mwageithio nĩ Sonko Kinyozi. Nĩ ngatho mũno Sonko Kinyozi. Gũkũ tũkuo mũno Kameme ĩkuo biũ. Na ndona ona nĩ ngwenda kwenjwo nĩ ngũka. Nĩ ngatho mũno geithania. Ngugaga atĩ na nĩ wega Sonko Kinyozi na thengio tuona ngũrire rĩrĩa ũrona thimũ igĩũka rĩ ũkamenya tũrerorerwo kũndũ kũngĩ. Njuge atĩrĩrĩ Bishop tuge ta andũ a Gatoleki atĩ nĩ wĩhia witũ mũingĩ mũno atĩ nĩ mwatwĩrire gatiba ĩno ti njega na ĩna mathĩna tũkĩmũkararia. Koguo from the word go nginya tũgĩkĩra gatiba kanitha tũtiarĩ mwena ũmwe tũtiarĩ mwena ũmwe na kanitha na nĩ wagweta atĩ kũrĩ ndini ĩgwetetwo kũrĩa thĩinĩ na nĩ herĩtwo ũguo atĩ katiba atĩ bũrũri wa Kenya ti wa dini fulani igacoka okũu thĩinĩ igekĩrwo ũgatuĩka atĩ nginya kũrĩ arĩa mohithania a dini fulani nĩ marĩhagwo na thirikari na aya a dini fulani matirĩhagwo kauga nĩ harĩ inconsistencies nyingĩ mũno na ndĩreciria twacoka bunge rĩ tondũ ndĩna andũ akĩeni na nĩ magũkĩhe mandate ĩyo ya gũgĩcoka bunge rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere tũgũkorwo tũkĩrora nĩ tũgakorwo twĩna referendum na referendum one nĩ ya kũrora katiba ĩno 20% tũkuma gĩthurano ningĩ tũingĩre campaign ingĩ inegene rĩrĩ twĩna rĩo thaa ici rĩa campaign ningĩ tũingĩre campaign ingĩ cia referendum ũngĩkorwo wĩna mũigua rĩ mũigua wendaga kũruta no nginya ũrĩhuruta no ũrutagwo na mahira na hingo mũndũ aiguaga ruo rũingĩ mũno no nawe warũruta mũigua na mahira ruo rũu thĩna ũcio nĩ weka atĩa nĩ wathira na kũira ngurano nĩ kũimbĩrwo kaũndũ gaka tũtũraga tũpostponaga tugage atĩ the 20% ndĩrĩ na thĩna rĩu nĩ tugiĩte for a long time ona devolution na nĩ ugire wega mũno rĩrĩa wanengera governor ta rĩu governor manengeretwo 1 trillion kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie manengeretwo 1 trillion na nĩ kwenda mũndũ arore gwitũ gũtirĩ barabara mũndũ arore atĩrĩrĩ o kaunti yao ta rĩu kaunti itũ ya Nyĩrĩ rĩ ĩhetwo bilioni 20 na inyanya na ndika andũ nĩ mamenyaga bilioni nĩ mbeca cigana bilioni ta rĩu ingĩkũnengera bilioni ĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ ngũnengere 1 billion ingĩamba kũringĩka ndũkambe kũringĩka wokĩra rĩ o mũthenya ũhũthagĩre ciringi 100,000 o mũthenya ũngĩikara mĩaka 27 ĩngĩ hũthagĩre mĩaka o mũthenya ũkahũthĩra ciringi 100,000 na hatirĩ gũciarithania mbeca icio iraciarithania ũigĩte mũciĩ o mũthenya ũkoya 100,000 kana ndũkauka 100,000 na ndũgacokie change icio ingĩ ũkaheana ũngĩikara mĩaka 27 iturwa ici ciakĩrĩa wendi nĩkĩo ndakũra ũngĩikara mĩaka 27 mbeca icio itarĩ ciathira
ngeta gukunia atiriri mbeca iria irathii kuri county ni mbeca nyingi muno na andu aya ni marahuthira mbeca icio uru na mbeca icio no cio marahuthira ku defeat justice ici mbeca no cio marahanyuka nacio magotini makahakana mundu uyu akaga kuirwo ikinya no ni ndirauga atiriri ngenda thi ndiaga mutegi katiba yugite governor ari ikaraga miaka 10 maximum koguo ni gugakinya hingo after 10 years ume gite-ini kiu na ndinama kuri andu mataga korwo na thayu kuma hau after miaka 10 maisha mao macio magi the rest of their lives wakorwo kwina thina no ningire handu ha mundu etererwo nginya miaka 10 ri akihuthire mbeca citu uria wothe akwenda ri judicial system kana magoti maitu ni ndinama ni mo matufirite biu magoti maitu ni mo matufirite biu tondu ni ukuona mundu atwaritwo igoti-ini igoti rio rienyewe ni rio rihenaga injunction rikagwa mundu uyu na ndakanyitwo na ndagathuthurio na horo cio karugamira ki hau ngauga ati magoti maitu ni metikire manyitanire na bururi tukorwo tugikombora kuruta bururi mathina-ini maria twina mo nigetha tukorwo tugithie na mbere Mothi ni ngwenda gucoka hare ha mahoya njuge he bata muno mahoya ona Paulo akiandikira wa Efeso akiandikira Rumi ni igire muno andu mahoere atongoria na mahoya macio marekirwo kuria Safari Park ri tutingi maruta mahitia acha to ni mahoya he andu mathire kuhunjia na rutwa Jesu magioka makimwira haya onacio ni mararuta ki ni mararuta mapepo na ni mararuta mapepo akimoria mararuta na ritwa riao na ritwa ria Jesu akiwaiko ni maragweta ritwa ria kwa ritigana na ureke mathie na wira ki na wira ku handu othe andu eri atatu macamanitie roho wa Ngai ho negetheke akorwo ho no twanjie kuga magirwo kuhoya uyu no magirwo kuhoya uyu ni undu uria ndinaguo ni ati mahoya macio me bata muno no riu gwiciria andu atongoria muno ithue andu akanitha ni twagirwo kwenja kuoera undu ucio na uritu muno negetha ta muthenya toyu tuthondeka kamiti itu awe kumana na kiama kiria kirathondeka mahoya macio kana tunyitane nao negetha tuhote gwita andu a makanitha othe negetha muthenya ndugatuike no wa kuhoya mahoya ma breakfast ya mutongoria wa bururi kuria Safari Park andu othe makanitha mothe makoyara muthenya ni muthenya munene wa kuhoera bururi uyu tondu munene ni arahoya ri ona ithiru twirute negetha twambe tuhinge negetha tukorwo tukihoya muthenya uyu ta makanitha ithuothe kuria hothe twaruma tugutingehoteka uguo ukugite na ni njui ndukuga uguo negetha tuthii ithuothe kuria Safari tutingehota kuiganira no makakona mubango fulani kuria andu aria nyima guthie kuo na ni thiete kuo miaka okarundo ritari ndinathie ndarigirwo gukorwo ndi ja town ndio mothe ukire guku tikio munyaka wa gukorwo ndi guku nikitanathie na kuoya makadi riu ri acio macamania ri na ithuĩ twagirwo gukorwo twi mĩciĩ itu twi mawĩra-inĩ maitu makanitha-inĩ ithuothe tuthie rucini nĩgetha tukorwo makanitha mothe ni marahoya muthenya uyu na andu niguo ndirahoya muno mabishop na mapasta majie gwiciria atiriri tutige gukorwo ati turaikara ithuothe twiroreire ati gwina kundu rathi na mbere TV-ini tumenye ni muthenya munene ta muthenya uria wetirwo ucio andu merirwo mathie merire na magaruke uthio cio majie kurora mwathani uko muthenya uyu niguo tugwika atia niguo tukuita tukorwo tuwetereire ithuothe ta bururi uyu ndiuka ni we Israel he muthenya ndiu maruga ma daika cigana muthenya uria marikanaga andu aria moragirwo Jerumani Israel yothe haria aruma ihuragwo king'ora mundu wothe akarugama Australia he muthenya wa mahoya na ngwiciria ni thata cia muthenya ni kuhuragwo king'ora mundu wothe haria othe aruma kana ni ngari gutwarithagia ukarugamia mukahoya daika igiri na he bata twike uguo ta bururi na mahoya ningi coke utaneka ati Ngai ni acokagia mahoya no Ngai acokagia mahoya na kuringana na wendi wake na tondu weri ni wikira tukwenda muno gukira uria twikite ati ithue tuwi riu tota gwiciria ni mucerere kana ndaracokia kana ndareka atia Ngai ni aracokia mahoya thayu uria twinaguo bururi uyu ni ndakuri muthenya ungi uririkane bururi uyu na twina maundu maingi muno ma giciaca matari na kuria mari bururi uyu World Bank ni maremirwo niguo tomathi gwika statistics yao bururi ukoragwo utongoretie kila wakati ni makarigo na okari kirathi na mbere ni ungejuria ni Ngai unyitirire bururi uyu Bishop hindi ria Obama atuikire president wa America ri Kenya kwari national holiday
muthenya uyu ungi tukoragwo ni tugethagirira muno tuhorinde tuingi muno tugathie no mahoya makinya ri mahoya tuumaga kuma thaa 1 nginya thaa 3 twarikia thaa 3 na tukanjia kuria ni turikirie nigetha mundu athie akaruta mawira make ni twagirire gukorwo tukinyita muthenya uyu tuge muthenya uyu ona andu matigathie wira it is a public holiday tuthiage mahoya ithuothe ni ngora kwaria tondu ndi thiini wa program nyingi muno cia mahoya in Kenya na nigiona kuria kungi tariu nini chairman wa Interfaith Council of Kenya na ndi busy muno na hora mahoya ngora kuga maundu mene ma mahoya wa mbere maya momuthi ni ndingiuga matukanio na mangi ingiuga kuge na multiplication cia kundu kuingi mahoya marahoywo na nyambe njire mwingi urathikiria atiri ndora tuna otagu hagwe to Mr. Mwathi kuhoetwo muno kwina andu matura mahoyaga taruna twina ngari rathi githiurukaga Kenya yothe counties iratwara mahoya na si already sikuo right now they are moving around they do mena mwena uriku gwithia mena ukwero Eldoret listen to me ha ne hega muno mahoya bũrũri wa Kenya ni maiguagwo na ni ngwenda kuga ati Ngai ni atuikite wega tondu kwina mahoya marahoywo ni mundu no tangionekana metagwo intercessors ni andu aria mataroneka me haria Kasarani haria Safari Park ni mathie mbere na ni njugire ni o mbere ni mega tondu kwina sense of prayer sense yori tinjuru tona vikari othe ehau no ni ngwenda kuga atiriri ni guthondekwo wega gatiba ithondekwo wega ni undu ni ugire ati muthenya Obama twikire tukiana holiday well gwici yari support ya thikari go support ndirauga ni mahitia riga atiriri agikorwo no tuoe mutongo na niho njukite riu na kamwiro uthiete hau ri Bishop reke twike atiriri tutengere ndaika imwe nginya kuria mwena wa Safari Park twarie na mwandiki witu wa mohoro Maura wa Gunya tondu ni kuo ndro na rungamite ecemba gwitwira niki kirathie kuria na mbere mwena wa Safari Park Maura wa Gunya uhoro wa rucini na twire atiriri mutongoria wa bururi erigirirwo gukorwo agikinya thutha wa ihinda rigana atia Thengio muno Ndungu wa Mburu na ngugeithie muno kiroko kia umuthi na ngakunyita ugeni guku mukawa-ini wa Safari Park kuria ni igongona ria mahoya ma kibururi riria riratabanio kwa ihinda ria mwaka wa 10 kana kwa ndagika ino na ngikumenyithia neti magongona maya mambiririe gutabanio kuma mwaka-ini wa 2003 na undu uria tuikite tare mutugo wa bururi gukorwo igitabanagia mahoya maya makiria nigetha gukorwo bururi ukihoerwo makiria ni undu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere ta kwa ihinda ringi kumeithia neti undu uria gukorwo kigwo mahoya-ini makiria ni wigie githurano kinene kiria kiroka mweri-ini wa kanana mwaka uyu andu atongoria aingi aria megukorwo magikinya guku matongoretio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta magitanywo gukorwo makihoera bururi gukorwo githie na mbere na kuiga thayo na gukorwo maundu mothe magithie na mbere o ta uria kwagire nigetha gutigirira uthii wa na mbere wa bururi ndunahutio ni ngui o ciothe iria cingiyumiria hindi ya githurano na makiria na undu ungi gukorwo kigwo mahoya-ini ni wigie ugitiri wa bururi ta ukirota riu muthenya ta wa ira mwena wa Garissa na mwena wa Mandera ni kurakorirwo gugitabanio tharikira iria iracungiriirie ikuo cia a Kenya matari na mahitia namba nene ya a Kenya koguo macio ni maundu mamwe maria megukorwo magithie na mbere na gukorwo makihoerwo guku mwena wa Safari Park na ni igongona riria rirathie na mbere kwa ihinda riri tariu ngirora kuria mwena wa thiini Ndungu ngumenyithia ni ati kwaya ya abunge niyo irathie na mbere tha ici gukorwo ikiinira andu na gukorwo igithie na mbere na gutongoria igongona riri na kwa ndagika o yothe kwa ihinda riri Ndungu ni ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atanyitwo gukorwo akiingira guku ndagika o yothe kuma ihinda riri ni unongerora thutha wakwa ni urona maabitha kuiga ugitiri ni marugamite cemba nigetha gutigirira kuingira kwa mutongoria wa bururi ni gwathie na mbere o toria na ugitiri ugakorwo kigacirithio makiria Ndungu kumenyithia ni ati igongona ria muthenya wa umuthi riharirio ni bunge ya bururi kuria speaker eri a bunge ya bururi na ya senate marakorwo magitongoria meta aikariri giti a kamiti ria iratabania igongona riri na ni ati
mamwe na maundu maria magũkorwo magĩthiĩ na mbere kwarĩrio o toguo ndakorwo ngĩkũmenyithia nĩ maria marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte tarĩu ngĩkũmenyithia tarĩu ũkĩrora ta mwaka mũhĩtũku ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩrũgama makĩria nĩ wĩgiĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC ũkĩririkana atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wakoragwo ũkĩendekithia makĩria kamĩtĩ ĩyo gũkorwo ĩgĩcenjio na gũkorwo gũkĩrehwo kamĩtĩ ĩngĩ njerũ na mũtongoria wa bũrũri ihinda-inĩ rĩu ngĩkũririkania nĩ atĩ nĩ aririe akiuga maũndũ mamwe nĩ makũhoerwo Ngai na marĩa mangĩ Ngai agatigĩrwo gũkorwo agĩtwarithia bũrũri ta ũrĩa kwagĩrĩire na ũmũthĩ o toguo ndakũmenyithia nĩ atĩ atongoria othe megũkorwo na kamweke ga kwĩiga mbere ya Ngai gũkorwo makĩmenyithania na mũingĩ na gũkorwo makĩneana bũrũri moko-inĩ ma Ngai nĩ ũndũ wa gũterebwo hau hangĩ na kũmenyithia nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ekinya igongona-inĩ rĩrĩ aumĩte ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere na kambĩini ciake cia kĩũteti kana mĩcemanio yake ya kũmatha kura mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ na kuma o haha nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩcokanĩrĩria mwena wa gĩcũa-inĩ makĩria kaũntĩ ya Kilifi kũrĩa gũthiĩ na mbere na icera rĩake rĩa gũkorwo agĩkĩmatha kura o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene gĩũkĩte no kwa ihinda rĩrĩ mbũrũga kũmenyithia atĩ igongona nĩ hĩndĩ rĩrambĩrĩria na maũndũ mothe nĩ mathiĩte na mbere o ta ũrĩa gũbangĩtwo no nyambe ngũcokie kwĩ Ndung'u wa Mbũrũ ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe Ndung'u no ũrie nĩgetha ngorwo ngĩgũcokeria kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno Mwaura wa Gunya ndigwĩciria hihi no tũkorwo twĩna kĩũria ithaa rĩrĩ no ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Mwaura wa Gunya nĩgetha athiĩ na mbere na gũtwerethera maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩtambũrũka kũrĩa mwena wa Safari Park na angĩkorwo hihi Mwaura no ũranjigua ngwĩra wĩ smart mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gũtwerethera ũrĩa maũndũ maregariũra kũrĩa mwena wa Safari Park tuma harĩ we Bishop rĩu rĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mahoya njuge mahoya nĩ mekwendwo mathiĩ guothe matuĩke diversify tũtige gũkoragwo twĩ Nairobi no Nairobi rĩ maya nĩ methi na mbere ndamenya kwĩna mangĩ maingĩ mathi na mbere na njoke njire andu Ngai nĩ aiguĩte mahoya ma Kenya tondũ korwo tiwe harĩa tũngĩrĩ ũmũthĩ kũringana na ũrĩa maũndũ ũrakĩmaigua na ũĩ na wĩ Mũkenya na wĩ gũkũ kũhana tigo rĩu tũngĩrĩ ũmũthĩ njoke njuge atĩ sense ya mũtongoria wa bũrũri ta Uhuru wa Kenyatta gũkorwo na mahoya ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ thĩinĩ wa ũngai-inĩ diplomatically ya kĩroho mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ mũnene mũno hamwe na Ngai tondũ nĩ wohetwo wathani maguta meho maheanagwo tondũ aheirwo atĩ ona nĩ atũririe ndu niĩ ndĩmwendete mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mahoyaga Ngai no twakiuga atĩrĩrĩ na ũrai eno engĩ na MPs na ithuĩ na angĩ othe rĩ nĩ tuonio njĩra ya mahoya tũhoe na foramu nyingĩ takĩ tũhĩte guothe nĩgetha tuone anja ya bũrũri ũyũ ũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩkuo onaguo nĩ ũkwenda ũhoerwo mũno nĩgetha Ngai we mwene athengie andũ arĩa matagĩrĩire tondũ hau no rĩu ihoya ĩrĩ ũkuga atĩ divine intervention hau no Ngai rĩu ũngĩũka nĩgetha andũ arĩa megũthiaga gũthurana mendithio mũndũ ũrĩa wagĩrĩire hau nĩ Ngai ti tondũ wona mũndũ wekĩte campaign kana kĩ nĩ Ngai divine intervention nĩgetha tũgĩe na andũ mena sense ya gwĩtigĩra Ngai at least tũgĩe na mĩaka 5 bunge ĩgũkorwo ĩna andũ metigĩte Ngai nama na roho reke ngwĩre bũrũri ũyũ ũgũtonga na njĩra nene mũno he kĩndũ gĩtagwo sacrifice magongona kana kũruta kĩgongona handĩkĩtwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 24 verse 24 hĩrĩa Daudi we nawe mũthamaki akinyire handũ mũgũnda-inĩ nĩ ũrĩa andũ makuĩte na morago Ngai aroreire nĩ kũrakara Ngai arakarĩte mũno atĩ aikora agethi mũndũ na mũgũnda wakwa na ngano mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩ reke ngũhe ngano ĩno ngũhe free ũthiĩ ũtĩre Ngai kĩgongona tondũ endaga atĩ icirĩrwo Ngai igongona itherũ nĩgetha Ngai amaiguĩre tha listen Daudi oigire atĩrĩrĩ aca ndũkahe ngwenda kũgũra tondũ ingĩrutĩra Ngai gwakwa igongona rĩtegũ cost rĩtarĩ na kĩndũ
lite na thogora ndigika uguo. That's what we need in this country. Igongona kutura ngai igongona ri na thogora, what you feel, not what you give out of plenty. Akirega akiwa ningukuriha na akiriha hakari kwa tiriri ngai o hende yo ri akiaruruka, meaning sacrifice reverses curse, reverses wrath, igaruragia marakara. Na tondu ngai ni kwenda kuhotha itho haha ri nini ngugo na tutaigongo na burio twarikia macio tugie na undu ungi na twakigeria kubanga undu mugwitwo inyui nyuothe nigetha ona andu mumerekie wega kindu kinene igongona inene burio ngai haria turakarire ri ni undu wa mahaki na kuraga na ruo andu maoragwo kuraga kwina kiundu kiho gitari kiega thiini wa morals ni mitugo ya andu na mawitikio mandu ningo igatiriri ngai uteithie mwathie mbunge na ndahoya riu ha ndahoya riu ngai ati bunge no bwana mburu na ndera hiugo mweshimia haha ni nda kuhoya ngai na aria angi aria magathie kugarura gatibeo igathie andu mena sense ya kwenda burio for posterity ni undu wa ruchu no ke ithie na not you do wa mundu emwe not you do wa mundu emwe mweshimiwa kiumia gukoragwo ni muthenya wa guthie kanitha ni twagirire gukorwo twina muthenya ungi kando ya kiumia tukoragwo onokorwo ni muthenya umwe thiini wa mwaka turugamagie muthenya uyu wa mahoya ma bururi tukaugaga kabandu mage guthie wira no turugamie toguo bishop arauga gukorwo kwina undu munene undu andu megukorwo makioya na njira ndikadikiru iyo ni idea hihi twagirire gukorwo tugiciria uhoro wayo muno na ngetikania na uguo ungirora bururi wa Rwanda ni mari muthenya umwe Saturday ya mbere ya mweri every month ni makoragwo kuma thinacara ya kiroko nginya thaa thita makoragwo magitheria tauni ciao kana makoragwo magitheria haria hothe mundu ari na ni moe it is a nginya president we mwenyewe akoragwo ari part and parcel agikorwo bururi ni urarugamia gwika maundu maria mangi mothe ni undu wa gutheria ri no kwaga tungiaga gukorwo tukiiga muthenya umwe hari mwaka thiko 300 ma 60 mage go 35 twage tu muthenya umwe wa gukorwo tukirugamia ihoya kuri ngai no ririkane atiriri tariu andu he agiteo na ni dini imwe ni oire igwetirwo kirikaniro igwetirwo gatiba-ini ri muithiramu iri gukinya thaa 11 ri mahinga nginya biashara iri gukinya thaa 10 iri gukinya thaa 7 haria hothe ari ona akorwo akuite kamati mugutigana nake ukuona ona kana na studio ari guku no gucomokeka gate acomoka gathie haria akahoya wakinya thaa 11 the same ona ithue turi a Kristiano ni tukwenda tugie kaundu kau tondu Kenya Christianity turi over 85% going to 90% na tungikorwo maundu maria turahoya ni turamekari ndina mabururi witu ni gukorwo githie na mbere koguo ni no ngorwo ndi umwe ware magikorwo maki advocate ati ni tubataire gukorwo twina muthenya umwe wa mahoya no ririkane ati tungithie handu function ri uiguaga mundu ria urahoithia ri wonaga nginya agetinda tinde kwatia kana agiko uguo reka uguo ati wonaga nginya mutungatiri bishop arugamite mbere ya andu na ni function nene pio arugamite hare ria ari mahoya gatagati ukona MC athie thutha kigotini akamutindika ati ni wekiri atia ati ni wikarire muno na tindeto ona mahoya ndakinyetie nginya ndagika ithatu ngenda kuga atiriri angikorwo ngai na ni twitikitie na ngai na ni tugite ngai niwe utunyitagirira bururi niki kingituma nginya twage ithaa rimwe ria gukorwo tugithathaia ngai na tugicokeria ngai witu ngatho Tobe turikirie hanini no ndukahutie mutambo ucio wa Kameme TV uria urera Kameme TV muthengi wa ruriri nie njitagwo Ndungu wa Mburu turathie na mbere na kwerereria maundu maria marakihanika thiini wa bururi na mamwe ma maundu maria magukorwo kana undu uria ukorwo kihanika muno muthenya wa umuthi ni ati kwina mahoya ma bururi ni mo National Prayer Breakfast kuria mutkawa wa Safari Park koguo twacokereria tuguka thie na mbere na gukorwo tukiaririria muno maundu maya maragithie na mbere na uria tugukorwo tugikihoera bururi witu nigetha ukorwo wina ugaciri ukorwo wina
wina utonga muingi na tukorwo tukiguana muno macio no mahoya maria andu aingi muno makoretwo makihoya koguo ndukahutie mutambo ucio tukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho. Nega hatho muno murori wa Kameme TV thiite na mbere na kwirorera muthingi wa ruriri ni njitagwo Ndung'u wa Mburu twina ageni aito haha muthenya wa umuthe twina muthuri ugwitwo Mwathi wa Muthiura twina mwecimu wa kuria Kieni kanini kega na twina Bishop Jerry Kibarabara turaeria uhoro wigie mahoya ma bururi na nitwakorwo tukieria tukihutiriria undu haha tondu he undu tukoragwo tukiona muno thiini wa tuga National Prayer Day Mwathi tondu no atekwaritie twanjiririe nawe tuga National Prayer Day no haria thiini wa muthenya uyu wa mahoya ma breakfast ri kuhoyagwo ndagika cigana wa mbere tutimita National Prayer Day tumita National Prayer Breakfast koguo kiugo kiu National Prayer Breakfast gwiciria kiugo kiria na nä ngugä te mbere nä kä å ndå kä ega må no må ndå rokire nakio nä maiciria marä mega må no ona ikorwo nä gå kovia kovirie he bata rä u twanjie gwä ciria atä rä rä tå kå mä tua ä ta ya Kenya na gä thå gå tuga tå kå mä domesticate atä no kiugo kä rä a gä korwo kä na bata må no hau må thenya å cio tondå nä thiä te mä aka mä ingä hakuä mä aka ĩtandatũ kiugo kä rä a gä korwo kä na bata må no hau nä breakfast ti national na ti prayer to national ikorwo ri tondu mutongoria wa bururi eho na prayer tondu he bishop mo gwitwo aho sometimes arute sermon koguo mathiaga ndia ni ndia koragwo ho na toria uri bishop akugaga ri ni wega tondu kiugo kia mwathani kiragwetwo koguo mwathani arathikiriria
no wira uria ukorwo wi munene muno 95% ikorwo ni speeches na ni speeches ya na no njega tondu imwe ni ikorwo cia kuonania uria mwathani atwikiire so sometimes he mwaka umwe twathire na kwari na testimony nyingi muno ucio ni metete muda wari barozi wa America guko Kenya Greton na ni atuheire testimony nene muno uria Ngai amwikiire we mwenye maisha-ini make i maundu manene jeshi na ku gukonania Ngai uria amwikiire no ruhonge runene rwa nyamu yo ikorwo ni ndia iho na miario mingi na nikio ngugite hau kabere ni wega it's so important gukorwo na muthenya tocio no ningi twagirirwo twanjie gwiciria na ndarora anene aitu muno makanitha-ini kana Catholic kana PCA kana Pentecostal ta ithui twanjie gwiciria atiriri ni ata tungika ona iko tutikuheo muthenya wa kuhuruka umuthiri no tutuike ni tukuhoya tondu ni tuwe Ngai ndahoyagwo muthenya umwe Ngai ahagwo muthenya no hagirirwo gukorwo muthenya umwe wa kwirutira togwe ngugite ibuku riu riga ria keri ria kiria Second Chronicles ati ni Ngai no igire andu aria maitaitwo na inyiri me muthenya ucio meke atia ma repent na maadore nigetha njike atia honie bururi wao koguo he muthenya wagirwo gukorwo tocio niga tukeririkania ona ithuĩ hinya wa Ngai no ndieria ni ndia muno Mheshimiwa wende gwethakanira na ũguo riu haha nĩ harĩa mũndũ akoragwo between ihiga na handũ homũ no kũringana na title na nĩkĩo njugire oro tene ino nĩ gũkobia twakobirie kuma America nĩ tũbataire rĩu gũkorwo na itu tũmĩ domesticate o ũrĩa twekire gatiba ũguo twekire gatiba twakobirie gatiba kene no twabataire ku domesticate gatiba kau gakorwo karĩ gaitu tũkũmĩ domesticate na kĩndũ gĩkĩ tũchange nĩ njega ino ya national prayer breakfast na nĩ wega rĩu tũkorwo tũrĩ very clear atĩ ĩtagwo national prayer breakfast koguo harĩ breakfast na breakfast ni andu gukorwo makirianira jina sapa ni makirianira hamwe riu ri ni tukubatara tukorwo turi na national prayer day national prayer day ni mahoya tondu riu haha na mwathi ni auga ati 90% ya ni miario na mahoya ma gukorwo mari ndireciria makuhoithio ni andu teri kana atatu uhoro ucio rugamire mundu akihoithio agakunya kunyu haha ndigwiciria ni makunya kunya ndigwiciria ndeka guo no ningi ni tukwenda oguo turauga o muthenya na ikereka ria ruhia ni turathio na ithu tugithomaga na tondu riu ni undehire hari andu akanitha biu na ni nyingirire kanitha biu riu ona ndaigua ndina roho ngi atiriri ni tuguthondeka na tonginya twikire gatiba-ini tondu unfortunately maundu maitu mothe twenda gwikira gatiba-ini na ningwirire bururi wa America wa Ngeretha ri nduri gatiba bururi wa Ngeretha nduri gatiba na ni magukorwo na mawatho na ni andu ni makoragwo na migendere na miikarire miega na ndiri gatiba nyandike ngauga atiriri ona ithuĩ nĩ tũbataire gũkorwo a national prayer day muthenya tũrĩ dedicataga tukahoya angĩkorwo ngwĩrire kũndũ gũgwĩtwo Rwanda nĩ makorwo na muthenya ũmwe wa gũtheria angĩkorwo andũ nĩ marakorwo na muthenya wa gũtheria ri no kwaga tũngĩaga muthenya ũmwe gũkorwo tũgĩthathaia watheru tũkorwo tukiuga ũmũthĩ nĩ muthenya wa kũhoya kuma kana nĩ ndini ciothe irugamie maũndũ mao gũkorwo nĩ muthenya wa kũhoya koguo niĩ ndi umwe wale magũkorwo manyitanĩire na bishop na bishop ndireciria uhoro ucio nĩ akũre ndigakĩrwo atĩ nĩ motion ikũrehe bunge ucio ndĩkũbatara gũkorwo nĩ motion ĩkũbatara yume mwena wao na ithuĩ twĩtĩkĩre na tũmĩ embrace na ngakorwo ndi umwe wale magakorwo maki embrace tũgĩe na muthenya ũmwe wa gũkorwo tũgĩkorwo na mahoya ngwenda twarĩrĩrie uhoro wĩgiĩ ungumania bishop tondu nĩ tũratwarire mũndũ wa kanitha EACC nĩgetha atuonie njĩra ungumania thĩinĩ wa Kenya rĩ tondu maundu maya mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti muthenya wa ũmũthĩ rĩ maingĩ nĩ uhoro wa ungumania andũ acio nĩ arĩa makuruhanĩtio na maundu ma ungumania na gũkorwo makĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru ungumania thĩinĩ wa Kenya rĩ na tuonete mũtongoria wa bũrũri njuge haha no aheo thũmbĩ tondu ũrĩa akoretwo agĩka tuge cabinet yake nuthu nĩ amaingatire nĩ tondu mũndũ akuruhanio na ungumania wethia wambe uthio onokorwo ndutwikite ati igoti mundu ta ngiru cira wake no wathirire no ni arutirwo cabinet-ini koguo nituonete we ni atongoretie na example we ni aheanite muhano uria mutongoria geire gukorwo agika no riu ri ungumania tukwanjia kuhurana naguo kuma na iguru kana tukwanjiriria nathi ningwenda kwaria hau na njira oyo warrior ati ungumania
ungumania rĩ githĩti part ya hypocrisy kana ungumania kĩo nĩ kĩarehwo maita maingĩ ungumania no gĩtiretho wega biũ gĩtiroka raini biũ nĩ kĩroka na ũhoro wa mahaki marĩ oho na ngwĩcia nĩ mũtũrarĩria rĩu maya na kũrĩa biacara na hitho ngwenda kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtoria mbara ĩno ngwĩre biũ personal mũndũ the human being gũtirĩ ũngĩhota no tũkĩambĩrĩria rũcinĩ tondũ twambĩrĩrie wega mũno tugire atĩrĩrĩ mũndũ anyitwo na onio mahĩtia make hatarĩ siasa ngwĩciria hau no tũkambĩrĩria rĩu kuona haha rĩ hahana harĩa heragwo he mũndũ aragia na kĩpiri kĩngĩ harĩa hangĩ atĩ je huu nĩ ungwana mũndũ ũcio nĩ ateithirie mũno tũmĩtugo twarĩ ho twa andũ gũtuaga mata Nairobi oguo maũndũ megĩko tũtũ tũthagia mũno ona haha ungumania niĩ ndigwĩciria atĩ ona arĩa meho mũthĩ ndikũmagweta acio nĩ mekũhota biũ no matuĩkire honest na ngwĩhoka rĩu hena andũ acio tũrakĩona arĩa mathurirwo hau rĩ marehe ũma na mũndũ akaigĩrwo kĩndũ ona kĩ aigĩrwo hato niĩ nyendaga kuga atĩrĩ mũndũ nĩerwo ma nerehwo ma nĩ kũhota no mũndũ angĩreherwo na siasa na maheni marĩa mekuo maheni maingĩ mũno na kana umĩte ũyũ nĩ mũnene ũhana macio already ona tũtarĩ ũgĩ mũno rĩ nĩ tũgũthoma nĩ tũkona haha hena kĩrute kĩega rĩu tarĩa mandĩkĩtwo magathĩti-inĩ no kũrĩ marĩte no marehwo mũthiniki marehwo rĩrĩa kwĩna ũndũ mũndũ aretete nĩ kĩrĩa arathire na gĩthurano ngoiga atĩrĩrĩ no ko nĩhia mũno na hinoko tiehia mũno ungumania wa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ ngwĩciria thirikari ndĩgeretie niĩ nĩ thiangĩte mabũrũri maingĩ niĩ thiĩte thĩ nyingĩ mũno kwa hinya wa Ngai by grace of God on African othe di country itathiĩte na ngĩcoka maita maingĩ mũno na no njuge Kenya is a very good country ta rĩu ndĩnageri marokĩte weekend a Christian businessman twaĩ na mũcemanio mũkawa-inĩ mũnene mũno matũria atĩrĩrĩ atĩ na makinyire airport rĩ na nĩ Nigeria na West Africa atĩ monire Kenya has systems that work family what do you mean aranĩra ũguo kuona atĩ stage ĩno nĩ ũrahingĩrio hau nĩ ũrahingĩrio ũgĩthia no koimĩra atĩ Kenya has system that works rĩu acio na ũgĩmera wa ungumania matingĩmenya to matikaraga gũkũ to marona gũkũ kwĩ advance mũno airport ĩno na is one of the top best rĩu rĩ nĩkĩo niĩ njugire atĩ na nĩ nguga maingĩ mũno bũrũri nĩ mũtongu mũno na system if systems are working ũguo nĩguo tuga atĩrĩrĩ nĩma ona acio mararũgamĩra ungumania mangĩ make system ĩno ĩwork kana mũthiĩre ũcio ũrute wĩra kũringana na mawatho marĩa meho na regulations ngwĩciria nĩ gũkũhoteka na niĩ nĩ ndahoya Ngai atĩ after 5 years gwenda bũrũri ũrĩa niĩ njarĩtwo naguo niĩ ndanaheo citizenship kinya cia America free ngarega kũheo free citizenship nĩ ũrĩa manjũĩ na kũu na ndĩ na maũ maingĩ na kũu kuga atĩrĩrĩ ungumania ũyũ na tondũ mahoya nĩ ũmũthĩ kũrĩa na haha ningĩ twĩ haha Kamembe na haha naho no kĩgongona kĩngĩ ona wakĩona ti horu reke ngwĩre haha ũguo tũraria haha rĩ nĩ kĩgongona these are not ketue thimo bishop okay Kameme TV hello ũhoro waku nĩ mwega ũgĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ Nitagwo Esther ndĩ Kitengela Esther yes ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ gwenda kuga atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya kĩndũ kĩrĩa ũrabatara rĩ nĩ andũ macokerere Ngai na atungatĩri no mangĩhota gũtongoria andũ ũndũ-inĩ ũcio ũguo bũrũri ũreka ũmũthĩ nĩ kũhoya gĩ state na nĩ wega no mahoyagwo o hĩndĩ ciothe
o tiga ati kanitha ni ana kibiru muno maundu-ini maingi no kanitha ni kwende take front line na guteithia andu macokerere Ngai tondu bururi unyamarite ni undu wa andu gukorwo ni matirikite Ngai no ithuothe tungirira Ngai na tumucokerere gutiri kindu gitangihona Kenya nginya economy maundu mamwe tuiguaga nginya ma Al-Shabaab things macio mangikorwo me maundu tondu maundu mamwe ni spiritual no turuire namo kiroho-ini koguo ndirakena ni muthenya wa mahoya na tuencourage andu makorwo makihoya as more as they can. Esther, ihoya riaku na naguko macinani ni tuhoyaga o uraigua atungatire makiuga na atongoria acio no tuhoyaga ni tunyitanaga ikundi na andu magakora itinao ni ende na atumia tugakorwo nao Saturday na tuhoyaga o mweri ni tucemanagio mweri adini ciothe itukanite na tukoragwo tukihoera bururi. Esther, reke njũrie atĩrĩrĩ Esther, ihoya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ũngĩrũgamĩria bũrũri witũ nĩ rĩrĩkũ? Thayo nĩ mũgwete mũno ningĩ hoya atĩrĩrĩ Ngai ndakareke mũtongoria ona ũmwe ũhoyaga ngoma kana ũraruta hinya wake kwa ngoma agie na gĩtĩ ona kĩmwe. Amen. Wa kerĩ Ngai ahingũre meciria ma andũ tondu hindi iria mundu athia hoya ngoma andu ni hakiri ciohagwo nigetha makahota kumwenda makamuthura ora mategwiciria ni atia marenda nake agekirithio mahinya maundu-ini ringi maiki yake oyari andu othe makauga iyo nako auga uru koguo hakiri cia andu ciohorwo na no Ngai ungihota kuohora andu kuma mahinya-ini ma ngoma no Ngai tu ungihota. Ni ngatho muno Esther, ndogeithie muno andu agitengera umere ni tumendete muno. Asante. Ngetue thimu ingi Kameme TV. Hello. Hello. Uhoro waku? Ni mwega muno. Witagwo atia na uratuhurira kuma ku? Ngitagwo Irimu kuma Dolhom. Wa Irimu. Riu kuga atiriri. Thiini wa tongoria itu ri. Bururi witu ni wanirwo ni ungumania muno. Andu othe me list-ini ri. Hari andu mangiteithiririo matige gucoka tondu ndu no maranyida bururi. Na wathie ku wathiko macinani wathiko ndaraigua. Wathiko wathie akagurwo mbembe akagurwo mutu. No bara ndarathondeka ndaramenya ngaraiti ciake. Riu rugo turoria atiriri. Ona mutongoria wa bururi ri. Ni ekwenda onake mugerie mumunyitirire na geria akristo na gukigeria tondu kau ni ndageria kurwa ndona aria maracoka no mitu. Especially ta magavana ni marite mbeca nyingi muno na maimagira makagura andu makagura andu riu ukarora nginya ugakerirwo katwerekeire nako. Ni ngatho muno na ugeithia andu a Donholm muno. Ni ngumageithia muno. Aya. Aya. Ndenda nyambe kamwira tuthiete na mbere na ndereti ino ri nyambe thome ndumiriri iria tukoretwo tukitumirwo rurenda-ini rwa Facebook. Lois Kairũ akauga thika March present ndenda kwanjiririo haria mwanjiririo nigetha nyone nguhota guthoma cigana narua nigetha tuthie na mbere na ndereti ino. Haya, Soweto watching ucio ni Jeff Muna. Marian Kiruthia kauga Kiserian tuned. Good morning to you Marian. Bogua wa mufao kififiri tu hamwe muno. He mundu gwitwo wa Monica ekario Bangi South akauga present. Mundu haha wa gwitu ugwitwo Favored Elijah akauga ndani de Nyando Maward kuria mwena wa Lari kou ni mucie muno. Lois Kairũ, thank you very much present. James Igoge niko ndani. He mundu haha ugwitwo Ken Adiwizi akauga ndani sana mwena wa Nanga Kakuzi Road na Kakahawa West ni Anne Kimondo akauga watching and today is my more than a birthday yaku Anne Kimondo. Happy birthday tukumuinira happy birthday tugeithia muno tuinira Anne Kimondo happy birthday ni ndio kana he mundu wekuina to ni ndio Mere Disho akauga picha nazo TBT iko top weka yako na Wangeshi. God's favor only makes people to shine. Tuned from Gemwa Magoto ucio ni Mere Disho. Ni ngatho muno o kuria uri na urathi na mbere na gutwirorera ona kwaraniria na ithu tugacokeria ngatho muno tugakwira thi na mbere na kwirorera Kameme TV muthegi wa rurire turaniria maundu maria marahanika muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya tondu niguo National Prayer Breakfast no twakiuga haha undu uria wina kinyi muno ti national na ti prayer. Kwendaga mbere ya Bishop arikitie tondu ndirona agitutwarithia wega muno na Bishop na nitugakuhe gitio turia Kristiano tuinaga na tukauga atiriri ati mutongoria aumaga iguru kwi Ngai ati arathimagwo arenda na akamurwo arenda
uguo niguo tugaga ndoe wauga mutongoria umaga iguru kwi ngai nikio magira helicopter niwa cio nigukorwo makorwo makirite mihaka no ningire okirikaniro na ndirenda gukundikirikaniro-ine muno ndiga contradict tonde na andu akirikaniro haha njugi atiriri andu mangiremera ngai ri ngai ni amatumagira atongoria oru mangikorwo ni maremera ngai onake ngai we mwenye na kwana korwo uguo nginya ingo ya tene magatumirwo atongoria oru makamanyarira koguo na rimwe tohota gwiciria ati mutongoria ninge atumitwo oke atuteithie kuri matumagwo moke mamunyarire na ni exactly ni getha mucokerere ngai njuge atiriri na muno muno ungumania ria muingi muno uria twinaguo na ni waigua nginya aria mahura TV mahura thimu marauga ati ndeto ikomete kundu gwetagwo county government mundu kaguruka sande ri mundu kaguruka sande ambagiriria kuonania dalili umuthi ukona miario ni rahingicana na ki na ukaguruka sande angikorwo nginya watigirwo kaundu kanini haha watigirwo tubeca tunini nginya twa muingi uri chairman wa thukuru ni urari ari chairman wa thukuru ona ungerwo giti kia muingi kana kia bururi no ukaria na nikio mabururi maria mathiete na mbere ya uthuritwo mundu aroragwo waciarwo ri uri kihiri ni wauraga iheiria ingi ni waiyaga maundu ni waiyaga kindu gitari giaku tondu angikorwo ni uri na traits icio kana ni uri thakame yo ya kuiya gwirire ruruka rwa kiburutithiragwo ni mungugutu na nikio maroraga history ndireciria Kenya ni tubataire gukinya hau ona ithuĩ tucoke hau mundu ni mbere ya thuritwo ri ukarorwo history yaku weri urarugama mbere itu ri history yaku ri ihuana atia but unfortunately ndungu mundu agiuka kurugama ithuĩ tutiendaga kumenya history yaku yari ki ithuĩ ona tutiendaga nginya kumenya ira na nikio nginya andu mariganagirwo na ihenya muno ati muiciro rari kuo iyo niwe ukaga akarugama king'ang'aine na agakorwo niwe mundu urakungwirwo muno tarigo na aria maiyaga mbeca cia muingi guku iguru ri andu mathi macinani maugaga atiriri tici twaraire koguo angikorwo ni araire na kuria ri aturehere ri ithuĩ tutire na thina tondu tici twarekire atia araire ndireciria ni tubataire gucenjia mitugo yo tukaroraga mundu mitugo na migendere yake nigetha tukorwo twina atongoria ega twaga uguo turicokagira o maundu na turikorwo mathina-ini thuruo hiria tu kwaragia na no ngucoka getha ndiki kapati kau njugire ati giki ni kigongona and I mean it ni gitu kugeni vaitu ri ndironire giki ari kigongona gia kwaria maundu ma mama haragio ma is a note of God na niho ngiugira atiriri umuthi election tondu ni iroreto tondu ni twikite neo bathi kana meri ya gutwara mwena ucio ungi tondu wa thurano kona tarigo gwatuika you know this is very sensitive at the election ura wa thurano niguo mwiga ati siasa mbaya siasa mzuri siasa nini maisha ni ndipara kuga uguo na no uguo ngwenda kuga atiriri andu wa Kenya to muthi ni prayer day ri ndamera ithuothe tuge na njeda ya kuhoya ati andu aria oru matigathurwo the next election na hau ni hena divine intervention ya kiroho na ya kingai haha turioro hau bishop ne mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni orakiona hau bica-ini TV ni yaku ni akorwo agikinya kuria mwena wa Safari Park uguo ni kuga ati igongona ria National Prayer Breakfast ni rigukorwo rikianjiriria thutha wa ihinda ritari coho koguo no turagithie na mbere na kurumirira maundu ma uria maragithie na mbere ucio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta agithie na mbere na kugeithia atongoria ni akorwo agikinya kuria mwena wa Uhuru Park ni undu wa National Prayer Breakfast iria egukorwo agitongoria na undu uyu koragwo bangitwo ni kamiti ya bunge ni bunge tuge kamiti ya bunge ngima ni ukoragwo bangite National Prayer Breakfast koguo koragwo etongoretio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na bunge wa na speaker wa National Assembly wa ithaa riri kana wa ihinda riri ariwe Justin Muturi no bishop rikia point yaku ngwenda kuga atiriri uria gukahana economically muturire-ini uku gwitu gukuhana ndu election na hao nigo tukwenda tuhoe ngai muno haha utwititwo muthu menya wa mahoya nigetha twarie point iria cio neno election
spirit ya election ni ndo ya kuga atiriri umuthi to twi haha na ri maratu wengi muno many people from here na aria me ukiona kuria kurahoerwo agenda ira tukwenda from now onward nia ati mundu wothe utagirire Ngai ndakareke athurwo mundu wothe wimeciria mambara na makohotomia na maungumania maregwo riu tugie na parliament ya miaka 5 na election ya miaka 5 ria meguthurwo. I'm telling you tuoka haringi nuga tweet after 5 years na tugakorwo tukirijoice tukigana monene na maundu manene maria Ngai ekite buri-ini wa Kenya ni undu wa mwana waku ni akoraga rukite uri ungi ni akoraga rukite ni tugakorwo twina level nene muno hari maundu-ini ma bururi economically physically na uthi wa nambere tondu wa andu aria mathuro nundu ucio haha ni crucial ati kana ni tukuga ke kana ke na aria system iruta wira no election ino ni ne hoete muno ati aria meguthie bunge o muguthie na senate na kuria kungi makoroni aria Ngai ekumarega kwaje andu macaragia ugo tiga Ngai uria tui to muriga ati bururi ni 85% Christian tutikigia na andu matacaragia ugo tutikigia na andu matari akoroku tutikigia na andu marathi na servanthood arathi gutungata tutigithie na andu mataigagira andu igenyo meaning atiriri ha ni divine intervention na ni ndahoya ringi Ngai tuteithie ona no tuke ha ringi twitite tuke ringi no tuhoere haha tondu ndaiguo muno tuhoere haha na ni ndagathia mahoya macio ndoiga atiriri ni mathie mbere mutongoria wa bururi Ngai amurathime na mwike wega tondu hingo ni nginyu riu hingo ni nginyu tuone ma ya maundu maria ciana citu ciereirwo na ciarotaga athuri aria tene marotaga nie ndetikirie mwathani Kenya tana hyo yathi ndeka mwana 63 de mwanake darisa de 6 na reke ngwire ningenaga muno ni kuona nitukite nyonete uria kuhana na no njarie ma yondu ngwire ungumania uyu ukuhurwo riu githurano giki tuhure na mahoya magithurano giki na ndahona kuria gukuhoywo muthe na I'm sure ni mekwari horo wa corruption na maundu maria mangi tuge Ngai etire andu ake representatives ama they know department ciraigwo nayo ya ACC ciothe etagwo EACC ciothe kugie na andu ama ona ciugie na system working kuko ni kwauteka wira kundu guothe na roho nigetha tukorwo tugithie mwena wa Safari Park nigetha tukione maundu ria marathi na mbere kuria mwathire na njira nguhi muno twiri atiriri tondu bishop ni uga andu aria magirire gukorwo me thiini wa bunge na thiini wa position cia utongoria ni andu matare na ungumania andu matare na maundu ma ugona ki andu acio ri tukumamenya atia tondu Wanjiku ndakiri bunge ri tukumenya andu acio atia Wanjiku arutaga maundu make kuma gatheti-ini karuta maundu make kuma TV-ini na kameme-ini na ni mokaga matukanite na maundu maingi muno ma siasa nduramenya kana kanini kega maundu maria arauga ni uhoro wa makara ni uhoro wa maheni tondu mena maundu ma siasa na ndirakiuga niguo kanini ahana igiragia mama ndirauga kanini ni aragia uhoro wa maheni andu aya tukumamenya atia tugwika atia na njira nguhi muno he kiundu kiuga gwatiriri Ngai ateithagia witeithĩtie na nigitumagirwo njira njuru ati no ikare mucii Ngai agwikire maundu no kiugo kiu Ngai ateithagia witeithĩtie maiciria ni makwa na ngoro-ini yakwa ikorwo ni atiriri ona ukihoera maundu ri no makokoro he undu ureka we mwenyewe toriwa iko ndenda kurathimwo ni Ngai ri na indori ndingihoya ndi mucii njikare no makanyume nigetha o uria ndirathie na Ngai athie agikaga akicokagia mahoya makwa ngikaga kaundu riu nigetha Wanjiku amenyere no maka ahingure matu nigetha athikirie mwathani nawe mwenye ajie guthoma riu aigua mundu ni aragwetirwo handu